Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ. Na rĩu nĩ twahũgũkĩra ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na mũtongoria ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa maũndũ megamainie na ũteti, nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni, nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa hihi maũndũ megemainie na ithurano nini maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro, ũteti ũrĩa ũrahũrwo nĩ mũng'ethanĩro, kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ thirikari, na ningĩ kũrĩ na ũhoro wĩgĩmainie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Maũndũ macio mothe tuone nĩ atĩa magĩikarĩte mbere ya ithurano ici ciharĩrĩirio kana ga kiumia gĩkĩ. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Thank you. Na tũtiĩrĩgĩte gũkorwo twĩna mĩario kuma oro rĩrĩa gwakĩrĩ na kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ gwakiumĩrire maũndũ magĩtiganĩte. No no wega ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ eroreri a Kameme TV harĩa marũma, na njokie ngatho nĩ tondũ wa mweke wa gũka kwaranĩria baratha-inĩ ĩno. Mũgĩkũyũ augaga korwo Mũgĩkũyũ na Ũkabi nĩ maragia gũtingĩarĩ mbara. Koguo korwo andũ makĩaranĩria maita maingĩ maingĩ nĩ ũndũ mwega. Reke twambĩrĩrie oro hau ũguo ha mũcemanio ũcio ũrĩa wĩrĩgĩte gũgĩkwo nĩ kĩama kĩa Jubilee na wagĩtongoragio nĩ former president. Na nĩ kwarĩ mĩario yakiumĩrire ya kwenda ĩrĩa yatigire andũ hihi mena ũtaũku wa mĩthemba ĩtiganĩte rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩagwetirwo. Hihi mĩario ĩyo president wa tene Uhuru Kenyatta endaga kuga atĩa? Wa mbere nĩ harĩa ya kuga atĩ mũnene nĩ atwĩra mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i kĩrĩa kĩratũma amũ support nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ mũruti wa wĩra. Wa kerĩ nĩ augire atĩrĩ, na mũtikanauge ndiamwĩrire. Wa gatatũ, mũtikauge nĩ ndacereirwo kũmwĩra. Wa kana, mũtikauge nĩ ndaririe na thimũ. Wa gatano, mwaga kũnjigua rĩngĩ rĩ, niĩ ona niĩ na Margaret wakwa tũgũthiĩ kũrĩma mboga harĩa Ichaweri. Na ningĩ no akiugire atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũkĩruta wĩra ũyũ, andũ mahote kwaranĩria na njĩra ya gĩtĩo hatarĩ mũndũ ũraruma ũrĩa ũngĩ. Na nĩho ndĩkĩrĩ na wĩra mũnene ta Secretary General wa kwĩra andũ atĩ tũtikwenda irumi. Mũndũ ũngĩgĩciria nĩ niĩ nderagwo ndikarumane no ũrore kana nĩ ndarumana handũ. Niĩ ũhoro wa kũrumana nĩ ndakanĩtio nĩ maitũ ndĩ kĩhĩĩ na baba, na mbara ĩrĩa twahũragwo mũciĩ ona ũngĩkorwo ũrumanĩte na kĩhĩĩ kĩrĩa kĩngĩ yakoragwo ĩ nene mũno. Koguo niĩ ndindakorwo na thithi wa gũkorwo kana no ngorwo ngĩtarwo maũndũ-inĩ ma irumi. Ona ũngĩrora bũrũri-inĩ ũyũ andũ ũngĩiga andũ arĩa marumĩtwo ũguo, ũngĩrora irumi iria twanarumwo nĩ ta niĩ ndumĩtwo nĩ ũndũ wa Jubilee na maũndũ marĩa mangĩ nĩ nyingĩ mũno kuma 2013. Na niĩ rĩu ningĩ ndũngĩnuma ũhahũre, acha, icio horo hau nĩ twarũgire na tũtingĩkĩruta wĩra wa kũrumana. Ndũngĩendia kĩama na kũrumana na ndũngĩcaria kura na kũrumana. Kwoguo mũnene wa bũrũri akĩgweta hau nĩ harĩ na bata tondũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa andũ makoretwo naruo kĩama-inĩ, makĩona mũndũ agĩka ũũ, ũrĩa ũngĩ agĩka ũũ, gũikĩrio ciugo, no ũretwo red wheelbarrow na marĩa mangĩ, andũ makaigua mena ruo rũnene mũno, na nĩho ũkũigua andũ makĩenda kũgĩa ta ngũcanio, no nĩ kũrĩ andũ moĩ ũteti wa irumi, na mũnene arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtikũhota ũteti wa irumi, mũtirĩ hau, na kĩama kĩa Jubilee ũcio tiguo mũthingi wakĩo. Tũrorete ũhoro wĩgiĩ ithurano nini, na nĩ ithurano cikoretwo cietereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Wa mbere nĩ gũkorwo gũtirakoretwo kwĩna kamĩtĩ ya IEBC, na wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ ithurano ici cironekana tarĩ cia gũthima na hinya. Warora rĩera rĩa kĩũteti thikũ 3 kana 4 ũguo mbere ya ithurano ici, ũrona rĩera rĩhana atĩa? Wa mbere no nyende kwendera ũhotani arĩa othe marũgamĩte na ciama iria cirĩ mũng'ethanĩro-inĩ tondũ mwena ũcio nĩguo tũrĩ. Na kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene nĩ kwenda nĩ kwenda gwĩka atĩa? Nĩ kwenda kwambĩrĩria thabarĩ ya kweheria andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ tondũ nĩ matũnyamarĩtie kũigana. Wa kerĩ nĩ atĩ ndanagweta atĩ nĩ twagĩrĩire kũmenyerera mũno ta ithuĩ twĩ ciama-inĩ cia mũng'ethanĩro, tũtikahũthĩre kĩũndũ gĩkĩ na njĩra nditũ mũno, na njĩra ya kũhana ta ũrĩa gũkuma nĩguo gũgakorwo kũhana. Aa, twahota wega no wega, tũngĩhotwo tũmenye atĩrĩrĩ, haha tiho ũhoro ũrĩ. Kĩthurano gĩkĩ harĩ niĩ he maũndũ merĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhũthĩra naguo Nĩ kuona IEBC mwĩharĩrĩrie wao ũhana atĩa. No ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩ, na nĩndonire handũ hau hagĩũka ũgwati. IEBC nĩ yambĩrĩria kũhana, commission ĩno nĩ yambĩrĩria kũhana ta ĩrakinya makinya gũcoka na thutha. Twarĩkia gĩthurano gĩa 2022, igoti nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ, gũthiĩ na mbere, returning officer wa constituency nĩwe ũrĩheanaga ithabu rĩa MCA, MP, Women Rep, Governor na akaheana nginya rĩa president. Na arĩkia gũtamũka kĩrĩa ũrĩa kura ciahana gĩtuo kĩake constituency yake kũringana na polling stations thĩinĩ wa constituency itigoka gũcenjerio Bomas. Na nĩ tuona IEBC ĩkĩambĩrĩria gũkinya makinya ma kũgathondeka Bomas nĩ tũgatarĩra kura kuo na nokuo commissioner akanĩrĩra nũ wahota. Ũcio ĩyo nĩ ndariri njũru mũno na kando na maumĩrĩra ma gĩthurano ithurano ici cia by elections twagĩrĩire kũhe kũrekereria kwambĩrĩria gwĩciria na njĩra nene mũno. Hau nĩ ikinya rĩmwe rĩambĩrĩria gũkinyio rĩa gũkahotomia maumĩrĩra ma ithurano cia president 2027. Wa kerĩ, niĩ nĩ nyonete mbica ĩmwe tũkwambia kũrũa nayo atĩ Ruto wĩra ũrĩa mũnene egũkorwo akĩruta nĩ wa kũgũra andũ arĩa mwarĩkia kũ nominate ta candidate. Rĩu ũcio nĩguo mũbango ũrĩa mũnene Ruto enaguo metha igũrũ wa kũgũra andũ arĩa twatiga makĩrũgama itĩ. Na hau nĩho twĩna wĩra mũnene mũno. Gĩthomo kĩrĩa thomete kĩnene nĩ maũndũ macio merĩ harĩ by elections ici. Mateta marĩa waikia megemainie kwa mũhiano na IEBC, rĩngĩ nĩ mũthiĩte mwĩ ta kĩama kana hihi mwĩ ta mũng'ethanĩro mũgathiĩ wabici-inĩ cia IEBC rĩngĩ mũkandĩka marũa kana hihi ona mũgagĩthiĩ igoti-inĩ okorwo nĩ maũndũ macio ũrakĩgweta rĩngĩ megemainie na gũtarĩra kura kũrĩa nĩguo maũndũ macio mahinyĩrĩrio? Challenge ĩyo nĩ ndamĩoya tondũ ndamĩoya ĩrĩ challenge na nĩ tondũ nĩ maũndũ mareyumĩria, maũndũ maya ma kwenda moywo by elections ciahĩtũka nĩguo rĩu tũ focus harĩ IEBC na tũkĩ focus harĩ IEBC ta ciama rĩ, nĩ tũrenda nginya bũrũri onaguo focus harĩ IEBC tondũ wĩna hinya wa bũrũri IEBC nĩ makũigua, wathiĩ ũrĩ wiki nĩ ũkũirwo. Na gĩtũmi kĩa ngwete ũguo nĩguo Akenyans arĩa matuĩte atĩ Ruto no nginya ehere nĩ one term kana nĩ must go mambĩrĩrie kũrora mathenya macio tũragweta tondũ Mũgĩkũyũ augaga ndĩthũire mũmĩani ta mũmĩanĩrĩri. Kũndũ kũrĩa twĩna candidate no kũndũ gwĩtagwo Narok, harĩ mwanake wongire ũngĩ kuma Unguja na akiuga nĩ akũrũgama, na harĩ mwanake ũngĩ ũrĩ Kasipul Kabondo. Othe nĩ anake anini na ũngĩonaga Jubilee nĩ yakĩrĩ na nginya andũ mendaga kũrũgama Magarini na kũrĩa kũngĩ. No no twĩraga andũ tũtirĩ harĩrĩirie ta kĩama nĩguo tũhote kũmahe support ĩrĩa njega ya gũthiĩ kũhota. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũtiendire gũtinda tũtindĩkĩte mũno. Nĩ twarĩ na candidate mbere na nĩ kwĩra tũramwĩrire arũgame a step down nĩguo tũtindĩke ũrĩa ũrĩ kuo wa DP na arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro nĩguo tũkĩhote gũthiĩ tũrĩ hamwe. Rĩngĩ nĩ kũronekana gĩthurano gĩkĩ tarĩ kĩa kũgeria gũthima hinya gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Nginya harĩa tũkinyĩte, ũrona hinya ũkĩgwa mwena ũrĩkũ? Mũng'ethanĩro ũrĩ ona hinya, no andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ wega kũ recognize atĩ nĩ moete, nĩ kũgĩte na ũgarũrũku tofauti na ũrĩa tũrarĩ 2024 June na 2025 June July. Na handũ hau nĩ tũkwenda tũrũthĩrĩrie mũno ithuĩ ta andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmire momentum ĩrĩa ĩrarĩ na Kenyans ĩthiĩ thĩ. Na nĩ tũkwenda Mwĩ ta mũng'ethanĩro. Ĩĩ, ta mũng'ethanĩro. Na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo, ithuĩ nĩ tũrĩ a one term na nĩ tũrakenera one term. No rĩrĩa twagwetire kiugo one term, andũ mationire ũgwati ũrĩa wokire nakĩo. Rĩrĩa kĩagwetirwo, kĩagwetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Ũgwati ũrĩa gĩokire nakuo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ twakĩingĩra mbũti ĩmwe ya one term, no twangĩingĩra mbũti ĩmwe ya one term tumĩte must go. Must go nĩ harĩa twaugaga Ruto must go. Ruto must go rĩ, tũtiaugaga agathiĩ 2027, twaugaga arathiĩ rũciũ tuokĩra. Na wĩ gĩtĩ-inĩ angĩkorwo andũ marokĩra gũkwĩra nĩ ũgũthiĩ ũmũthĩ, mũndũ aikaraga arĩ na hahũ. Kuma rĩrĩa twaumire twaugire Ruto one term rĩ, hahũ ya Ruto nĩ yathirire. Koguo campaign ĩno ya kweheria Ruto nĩ kwendwo ũgĩ mũkĩru na ũkirĩrĩria mũkĩru. Na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, ona kũrĩa ithuĩ a mũng'ethanĩro tũngĩrwo we Kĩoni na Gachagua mwĩna nganja, mwĩna ngarari, Icio ngarari gũtirĩ, tondũ meciria maitũ no nginya mathiĩ harĩ Ruto, no ti hagĩe ndeto cia kuga atĩ harĩ na kĩ. Na by the way ndiona kĩrĩa gĩtũmaga muge twĩ twĩ mbara-inĩ, no mĩonere ya maũndũ tofauti, lakini kitu tunasukuma pamoja. Yeye anasukuma, mimi nasukuma. Wathima, reke tũthime ũteti ũyũ na gĩcigo kĩa Mbeere North, na nĩ gũkoretwo kwĩna ngumuthũrano hiũ gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Deputy President erĩ, reke njuge ũguo, ũrĩa warĩ ho na ũrĩa wĩho, mahũrĩte kambĩ kũu ũguo. Wona rĩera rĩa Mbeere North, ũrona gũikarĩte atĩa? Wa mbere nĩ wagweta atĩ Kindiki na Rigathi no nginya mathukanie, koguo nja ya gĩthurano kana arĩa marendwo mathurwo Mbeere North, harĩ andũ angĩ marathukania haha mbara ya andũ angĩ merigi-inĩ, tiga kaũndũ karĩa ga gũcaria mũtongoria. Harĩ ũhoro wa mũng'ethanĩro kũthukana na Ruto, tondũ nĩ tũrenda kuonia Ruto twĩna hinya kũmũkĩra. Na mwena wa gatatũ nĩ ũyũ, harĩ ũhoro wa andũ arĩa marũgamĩte Mbeere na aikari a Mbeere kũrora gatagatĩ ka andũ aya erĩ rĩ, nũ ũngĩtũtungata wega. Maumĩrĩra ma gĩthurano ta kĩu rĩ, nĩ makoragwo marĩ tricky, tondũ ndũrĩmenya biũ nĩkĩ kĩhotire haha. Na onakorwo tũgathiĩ tũkiuga ng'ania nĩwe ũhotire, no hakenda mũndũ ũgwĩka research njega ya kũmenya nĩkĩ kĩarĩ na ũritũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, nĩguo tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 tũtikehoke ũndũ kana tũragwo ngoro nĩ ũndũ atarĩ guo ũratũteithia kahinda-inĩ kau. Kũrĩ andũ amwe mareciria atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North harĩ President William Ruto nĩ gĩa kũgeria kũrora rĩngĩ percentage ĩrĩa, kwa mũhiano, angĩkorwo mũhũranĩri wa UDA nĩ akahota, percentage ĩrĩa akahota nayo hihi no ĩmuonie kĩrĩma harĩa kĩrũgamĩire kũmũnyita mbaru, na angĩkorwo nĩ akahotwo, kura iria agakorwo nacio, percentage ĩyo no ĩmuonie. Ndiũĩ kana nĩ wetĩkanĩria na meciria Kĩrĩa macio. Magũkorwo makĩrora mũno nĩ twahotana na gap ĩhana atĩa kana twahotwo na gap ĩhana atĩa. O mĩena yerĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũguo, no andũ arĩa marorete hau makĩria nĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Nĩ makwenda kuona mahotwo na 60 40 kana mahotwo na 60 na 80 20. Ũmenye kwĩ hĩndĩ mararĩ thĩ ya 20% thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa andũ 10 ndũngĩrakorire andũ erĩ mararia cia Ruto, no nga mũndũ ũmwe na araragia na mĩhehu. Koguo nĩ magũkorwo makĩenda kuona atĩrĩrĩ, tũkĩrĩte nginya ha. Acio nĩo mararora percentages mũno. Ithuĩ tũrĩ mũng'ethanĩro rĩ, kaĩ witũ nĩ kũhota ĩ? Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithia mĩario itũ makĩria nĩ gũkorwo tũhotete. Na nĩkĩo arĩ wega gũtindĩka ithuothe tũhote, tũcokage kwararia iria ingĩ twĩ thĩinĩ wa Mũngĩhotwo, mĩario Rĩu ĩkũhana atĩa? Kũhotwo no nginya andũ makorwo makĩbanga na njĩra nene mũno, na no nginya andũ maikare thĩ. Niĩ nĩ njũĩ ta rĩu ta Jubilee, tondũ ona tũtikĩrĩ na itĩ nyingĩ tũrarũĩrĩra ta kĩama, maũndũ marĩa tũigĩrĩire metha-inĩ na meciria maitũ magũkorwo marĩ o magĩthiĩ na mbere, na nĩ makũ-informwo nĩ outcome iria ikumĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ. No tũteithĩke mũno ta mũng'ethanĩro tũngĩhota kũngania itĩ icio nyingĩ, tũnganie gũkĩra UDA. Tũngĩaga gũciũngania, no nginya twĩyũrie nĩ ha tũroranĩirwo na andũ, tondũ andũ mararĩ 80 85% against Ruto. No nginya twambĩrĩrie kwĩyũria nĩ ha hau tuoranĩrwo na andũ. Nginya thaa ici nĩ macenjetie hihi? Nĩ hacenjetie. Nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte rĩngĩ Nĩho hagacenjia? Rĩu ndĩũria nĩ auga atĩrĩ, twagĩrĩire gũikara thĩ twĩyũrie nĩkĩ gĩatũma andũ mambĩrĩrie kũhana ta tũroranwo na ũhoro ũcio wa gũtindĩka Ruto na hinya ũrĩa tũrarĩ naguo. Yes, ĩ nĩ ngarari citũ na nũ tũra support gũkũ kwa opposition, kana nĩ siasa citũ cia United itarathiĩ wega, nĩkĩ? No nginya tũikare thĩ twĩyũrie ithuothe. Tũngĩa na ona twahota, reke njuge ũũ, ona twahota no nginya twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ maya Ruto arakinya magatũma andũ mambĩrĩrie kũmũiyũkia gũkĩra ũrĩa hararĩ hau mbere 2027 na 2025 2024? Ũngĩrora ta rĩu kũrĩa Rift Valley kwĩna ithurano nini kũrĩa Baringo, na ngwĩciria kwĩna gĩcigo kĩngĩ kĩmwe kĩa MCA, no gũtirĩ na inegene na mũng'ethanĩro ndũrĩ ũronekana kũrĩa ũgĩtindĩka mwena wa thirikari ta ũrĩa tũrona kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma hihi by perception kĩonekanaga ta kĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na nĩ tũrona thirikari ta ĩratindĩka mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ũreciria nĩkĩ kĩratũma? Wa mbere nĩ tondũ kĩrĩma kĩna kura nyingĩ mũno, na mwario wa kĩrĩma nĩ ugaga kũrĩa bũrũri ũgũthiĩ. No haha harĩ na ũgwati kĩrĩma-inĩ. Tũngĩaga kũmenyerera ũteti witũ kĩrĩma-inĩ rĩ, No tũthiĩ ũguo tũtigwo o ithuiki mũng'ethanĩro nĩ tondũ wa ũguo auga. Gũtirĩ na ngucanio Baringo, gũtirĩ na ngucanio Nandi, Kericho, ona Mombatha wathikĩrĩria ngucanio ti nene ũguo. Ngucanio cirĩ o thĩinĩ wa kĩrĩma igacoka ikarũmĩrĩrwo nĩ Kakamega. Ithuĩ tũrĩ atongoria a kĩrĩma no nginya tũmenyerere tondũ gĩtama gĩkĩ no kĩgariũrwo ũguo na tũtuĩke andũ a mũng'ethanĩro tũrĩ ithuiki. Ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ingĩnyitana nĩ ciganĩte gũtũgia na kura, na ithuĩ tũtigwo tũrĩ agayũkano gũkũ gũkũ gwitũ na tũtigwo tũrĩ mũng'ethanĩro. Kũrĩa mwena wa Western nakuo no ũguo wakiuga kwĩna kũgucania kũu kũronekana. Dynamics nacio nĩkĩ cirenda kũrora? Western hena kĩũndũ kĩgeni gĩũkĩte. Wa mbere nĩ mameretie kana nĩ metĩkĩtie atĩ nĩ makoragwo matarĩ na ũrũmwe. Na Natembeya nĩ ahotete kũmonia nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũrũmwe. Kwoguo nĩ harĩ na ũhoro wao kwenda kwambĩrĩria gũkorwo marĩ thutha wa mũtongoria ũmwe ũgwĩtwo Natembeya. Atongoria arĩa angĩ marĩ kũu rĩ, o ta kĩrĩma rĩ, nĩ marageria kũhũra Natembeya tondũ nĩ marona nake akũra na andũ nĩ akũra. Wa kerĩ, aya angĩ nĩ marona thirikari-inĩ, a Musalia na Wetangula na arĩa angĩ, nĩ maramera nĩ tũikarei thirikari-inĩ. Na Ruto nĩ arona kura cia Western onacio ikoragwo irĩ nyingĩ ingĩũka irĩ hamwe. Koguo ũcio nĩguo ũteti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Western. Wao kwĩmenya na kũrũmĩrĩra mũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ Ruto nĩ arona ndingĩremwo nĩ Western nĩ kĩrĩma na ngĩrĩkie na Western. No kũrwo nĩ Western na njũrwo nĩ kĩrĩma nĩ kuga nĩ aremwo nĩ mũthiĩre ũrĩa ũrĩ kuo. No ũteti wa Western ũraritũhĩra gũkorwo atĩ Natembeya nĩ arahota kũgweta maũndũ maranyitwo nĩ Baragũri, nĩ Maragũri na Bukusu. Na nĩ ũndũ mwega harĩ andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro tũngĩhota gũkorwo tũrĩ hamwe nake. Rĩu rita rĩrĩ warora mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo rĩ, wĩna mĩbango ĩyo ya kũgitĩra kura ciao? Harĩ maũndũ merĩ matatũ matũmire tũgwe Azimio na no magũtũgũithie o rĩngĩ. Ũndũ wa mbere warĩ mũnene nĩ atĩ twarĩkirie kwĩbanga ta Azimio na tuge presidential candidate witũ nĩ ũyũ na ciama ici nĩ cioka tũnyitanĩre nacio mweri wa kana mwaka wa 2022 tũtigĩtie mĩeri ĩtandatũ gĩthurano gĩkwo. Nĩrĩo Kalonzo acainire maratani na agĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa Azimio. Mbere ĩyo twakoretwo akoretwo agĩthaithwo nĩ Uhuru na oke etĩkĩre tũkorwo mwena ũmwe. Koguo nĩ twacereirwo mũno nĩ kũgĩa na ngwatanĩro ya gũthondeka Azimio. Ũcio warĩ mũtĩ wa mbere. Wa kerĩ, tũgĩthondeka kĩama gĩtagwo Azimio Party. Kwarĩ coalition na party. Na party nĩyo yarũgamirie Raila na Martha. No twathiĩ gwĩka campaign rĩ, niĩ ndathiaga gwĩkĩra Jubilee campaign na nĩ hinya mũno nĩ twaremagwo nĩ gwĩkĩra Raila campaign thĩinĩ wa Azimio. Tondũ kiugo kĩa Azimio nĩ kĩgeni kanua-inĩ ka andũ, nĩ kĩama kĩgeni ũrageria kwenderia andũ na nĩ ũrageria gũcaria kura cia kũhotana. Nĩ hagĩrĩire gũkorwo na kahinda ga kwendia kĩama kĩgeni, ũcoke mũthiĩ mũgacarie kura. Twageragia gwĩka merĩ hamwe na matiaingĩranire. Wa gatatũ, tũtiahotire kuonania Raila atĩ ti, ti candidate wa ODM, nĩ candidate wa Azimio. Kũrĩa tumĩte onekaga na arĩ candidate wa ODM. Na wa kana, onake we mwenyewe ndaumũrũkire biũ agĩũka agĩtuĩka wa Azimio, arĩ wa ODM tondũ na gũkũ nja endagia arĩ ODM. Na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, tũgĩcoka tũkiumagĩra rĩu tũkiuga twathiĩ gwĩka campaign tũrĩ ithuothe, tũtiatigire twĩna mĩbango ya kũmenya agents nĩ atĩa, polling station kũrathiĩ atĩa, IEBC nĩ atĩa marabanga matuĩke ũru, Ruto nĩ mĩtugo ĩrĩkũ. Gũtiagĩire na andũ mararĩrĩria ndeto ĩyo tondũ nĩ hagĩire na ũhoro wa kũigua rĩu nĩ twakũhota. Nĩ kwagĩire na confidence ĩrĩ igũrũ gũkĩra mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria maũndũ macio. Ona rĩu twaga kũhũthĩra mweke ũrĩa tũgũkorwo naguo twarĩkia by elections na mũthenya wa gĩthurano, tũũhũthĩre kwĩharĩrĩria na kũmenyerera maũndũ macio, nĩ tũkarũndwo. Maũndũ ta ma zoning macio makorwo maigĩtwo kando, ciama nĩ ciĩharĩrie gũthiĩ gũcindana, na hau nĩho andũ mataranyita. Ciama nĩ ciĩharĩrie gũthiĩ gũcindana. Twathiĩ Ndaragwa nĩ gũgakorwo mũmbunge ũracaria gĩtĩ kĩa mũmbunge na DCP, na nĩ gũgakorwo ũracaria na Jubilee. Andũ nĩ meharĩrie gũcindana ũguo. Koguo marĩ mahĩtia kũrĩkanĩra kwa mũhiano kũrĩa mbere North gũtigakorwo na candidate wa Jubilee. Ona mwĩtĩkanĩrĩre ũcio no nginya ũmenyererwo tondũ tũrarĩkirie na gũtwarwo igoti-inĩ nĩ candidate witũ. Tondũ arĩ na right ya gĩgatiba ya gũkorwo arĩ candidate wa Jubilee. Na mũtingĩcirĩra na hau mũmweherie. No nĩ aretĩkĩrire na arehera. No tũrĩ igoti-inĩ na nĩ tũkũmũrĩha mbeca. Wa kerĩ nĩ atĩ Tofauti ya by election na national election nĩ atĩ tũtirĩ na presidential candidate tũragĩcaria. Na presidential candidate ahotaga nĩ andũ kumĩra gũikia kura. Kwoguo nĩguo andũ othe makaumĩra mbere rĩ, ciama ciothe cia mũng'ethanĩro nĩ arĩa makwenda kũrũgamia andũ mbere marũgamie. O mũndũ nĩ aumĩria akiuga candidate wakwa nĩ nĩ ng'ania, wanjũria niĩ nguga nĩ Matiang'i, candidate wakwa nĩ Matiang'i, andũ othe maiguithanĩria nĩ Matiang'i. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhotana, nĩguo Kibaki ekire 2007. No tũngĩthiĩ twĩke zoning tuge mbere nĩ nĩ mũndũ ng'ania toguo tũrekire, ũmenye andũ arĩa othe marasapota candidate wa Jubilee makuga ah, ona mũndũ ũrĩa arendaga gũthiĩ gũthura rĩ, nĩ mweheririe, niĩ ndigũthiĩ. Rĩu harĩ itĩ ici 20 kana iria cigĩtigarĩte, warora ũguo tondũ nĩ njũĩ no mũragĩka analysis mwĩ ta andũ a mũng'ethanĩra a mũng'ethanĩro, mũrona tarĩ cigana ũguo cikũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro? Harĩ ũndũ ũkwendwo ũrore ũhoro wa by elections, mbeca iria ciendekaga kũhũthĩka mbeca nyamũ-inĩ ta ici cia by elections, arĩa maracaria itĩ mangĩkorwo matarĩ na hinya marasapotwo nĩ parties, parties nĩ ciagaga kũhũthĩra mbeca nyingĩ by election nĩ tondũ wa mũico harĩa tũrathiĩ. Koguo rĩ, no wone ta rĩu ũgĩcitara wone hihi UDA nĩ yarĩkia na nyingĩ, no ti kuga UDA nĩ popular. Iraringana na kũrĩa, angĩkorwo kwĩna itĩ ithano ithathatũ irĩ kũrĩa kwa, kwa Ruto na Ndĩ-inĩ rĩ, icio gũtirĩ handũ andũ marathire gũcindana nacio, na twĩharĩrie gũkorwo na, na propaganda nene mũno kuma kũrĩ andũ acio. No kũrĩa tũrarora rĩ, nĩ tũrarora Maraba, nĩ tũrarora kũndũ gwĩtagwo Mbere makĩria, ona Magarini nĩ, nĩ competition ĩyo ya Magarini onakorwo ĩrĩ kuo, ũmenye nĩ ODM ĩrĩ kuo mũno na UDA, na ODM makĩagĩrĩire gũkorwo marĩ mwena witũ, ODM ĩhotete no ũndũ mwega, ona kũrĩa kũngĩ gũgwĩtwo andũ aya Banisa onao no ũkuona maũndũ macio. Koguo rĩ, no tũ, no tũrĩkie twĩ hamwe 50-50 kana tũkomererio hanini nĩ thirikari, no tũtinakomererio nĩ tondũ atĩ andũ marĩ gwĩ thirikari, hapana, no nĩ tondũ andũ nĩ metereire mũthenya wa mũthia ũrĩa wĩna bata nĩ mweri wa kanana mwaka 2027. Kiugo gĩaku kĩa mũthia? Nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ araririe na ithuĩ tũrĩ a kĩrĩma rĩ, nĩ tũmũthikĩrĩrie. Tũtikanacoke kuga ndarĩtie na ndanaria na thimũ, nĩ tũmũthikĩrĩrie tondũ ona ũngĩrora thĩinĩ wa by elections ici, kũrĩa Ruto a decide gũthiĩ no gĩthiĩ. Kũu nokuo arenda gũthiĩ tondũ kũu nĩkuo ũgwati wa gĩtĩ gĩake ũrĩ. Nĩ arona mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i no amũrũnde raithi mũno nĩ tondũ wa ũrĩa etĩkĩrĩkĩte nja ya Gĩthii na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ ende gũthiĩ kũmũconora Gĩthii. Alright. Kũrĩa kũngĩ ararega gũthiĩ hihi nĩkĩ? Gĩtĩ gĩake gĩa 2027 nĩkĩo ararora ti by elections na nĩ arona kũrĩa ũgwati ũngiuma ũngiuma Gĩthii Nyamira. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni, nĩwe tũgũkĩgeragia kũigĩrĩra kabirũ-inĩ maũndũ makĩgĩmainie ithurano ici nini iria citanyĩtwo mũthenya wa kana kiumia oro gĩkĩ, na koguo tũkũgeragia kũrora nĩ atĩa maũndũ hihi magũcoka kwĩyumĩria. Mĩario ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia ithurano ici ciĩkwo na nginyagia cikĩrĩkĩrĩre na ahotani magĩkorwo makĩanĩrĩrwo. No ndĩenda nyambe ngwendithĩrie ũtukũ mwega mwĩroreri wa Kameme TV, ũrarie wega, nĩ ngatho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.